good. Thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro rucini twamuramura magatheti na twaguthuka kuria Safari Park Njoroge wa Githĩnji maraniria na Wangui wa Mwangi na no tukorwo tugithie ku thutha-ini ni tondu wa mahoya maria maharirio kuo makuhoera bururi uyu witu no kwa hinda riri mwiroreri haria hothe uri geitheko ringi na karibu sana tuthina mbere na Inoro rucini ni tugukurite tukorwo tukirora kuria indo cire kuria tungeigithia na thini wa studio Kamau Akang'ethi ari na gikeno akiamukira Fred Kahura uria ni managing director wa kambuni etagwo Golden Dreams Land and Properties Limited na tamaita matatu manoguo Kahura okite ri tugutwarana wega muno ni nyonaga message mukiuga jamba ni racireyo na jamba ni ramenya uri eroiga na ni ratwenderia indo cire na uma na wigiririkia agikoi na kiuria kana mawoni ni cioke namba itu SMS de ya 22488 na mundu ina yaka waru ta Boro Plaza haria maragwa na umihuthire na njira njega ni wathi mweru karibu sana Fred Kahura. Yes sir. Kuma kwa Golden Dreams. Kabisa. Utie na uru. Thank you muno. Uguo koko na hinyama. Uri okuwega? Ndiro kwega na mwathani. Ndakenera Ngai ni ndo ukuona ona gutuhe mweke uyu. Kamau Akang'ethi mahindini maria turi ohandu gurikia gutigana na uhoro igie kuonana ni tha cia Ngai ne ndakenera Ngai ni ndo ukuona. How have you been? Nie ngoretwo ndi mwega haria ndireyona. No na ku thiini ri ni kwa Ngai na ku ndi uri ohanetie. No guku moko maya ni ndirona no ndiraiteka riu na ku Adaizu kwaje? Niko salama na shukuru. Good to see you. Thank you muno. Ndacokera Ngai ngatho. Na no ni undu wa mweke uyu wa Inoro rucini. Etha Kamau Akang'ethi tukorwo tugicira maundu maria makoragwo mari kioho thiini wa uhoro wigie wigithia na maundu maria muno makorwo metigiritwo muno gukorwo andu makorwo makirwo na Kamau Akang'ethi tukamareha king'ang'a-ini nigetha andu makorwo magitaukwo uria maundu maregariura thiini wa wonjori uyu wa ng'undu toguo wakorwo kiuga nyambe ngeithie mwiroreri wa Inoro rucini Kamau Akang'ethi njitagwo Fred Kahura noguo ngakindira ngaigwa uguo niguo na ngoragwo ndi murugamiri wa kambuni wa Golden Dreams Land and Properties Limited ara tuko kure mona wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu ithuĩ wĩra witũ no wa kwendia ng'ũndũ na tugakigatha Ngai na ngucokeria ngatho we mwĩroreri oro hamwe na mũigithia we wambanĩria hamwe na ithuĩ nawe ũtanya gũkaigithia hamwe na ithuĩ nĩamu tũkaga tũgakũhe mũhoko nĩgetha ũgĩbanga ciringi yaku ya mũthenya wa rũciũ rĩ ũkamenya ũkamĩigithia kũ no ũkaigithia naũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩ gĩa bata mũno toguo ndakorwo gĩũtũkoragwo ofici itũ nene ĩkoragwo kũrĩa mona wa Ruiru ndani arĩa matarĩ menya Ruiru ti Ruiru farafara no nginya wĩingĩre Ruiru thĩinĩ ona waingĩrwo stage uria BD House kana harehe BD Supermarket wakorwo kĩingĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo twĩ ngorofa-inĩ ya gatatu na ningĩ ũngĩenda gũtũkinyĩra rĩ namba citũ nĩ hũthũ mũno tondũ nĩ 0718 00 4455 0718 00 4455 oro ringi ndimucokerie ngatho na njugi ati ithuĩ twĩ ta kambuni ya Golden Dream kwa ihinda rĩrĩ twĩna project citiganĩte nĩamu twĩna kũrĩa mwena wa Nanyuki Nanyuki nĩ gũtigarĩte brot cigana ona tukamera Nanyuki Flower Gardens phase 3 turamenderia 350,000 350 inclusive of title deed twĩna mũgũnda ũngĩ wa harĩa Gorifa ethini mwona wa Kiambu County 40/80 ĩrĩa turakwenderia 950 inclusive of title deed na thogoro ũyũ kana thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ nĩ kũndũ gwake nĩ kũndũ kũraikara andũ na nĩ kũndũ ũngĩthamĩra kuo rũciũ nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarithia mũtũrĩre waku na mbere tondũ Kamau Akang'ethi andũ maigithagia nĩ ũndũ itũmi citiganĩte tuma hau tukaingĩra kũrĩa mwena wa Matu Ayana Gardens ĩrĩa twakorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndemere atĩ Matu Ayana Gardens phase 2 nao nĩ kwĩnĩkĩrĩte turamĩhingũrĩria haha na Kamau Akang'ethi na ngamucokeria ngatho inyuothe Kamau Akang'ethi harĩ mutumia urokire muthenya wa muthenya wa mwambĩrĩrio oka muthenya wa mwambĩrĩrio kiuga atĩrĩrĩ ngwĩroreire kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie ngoretwo ndĩroi kuma mwaka wa 2022
na riu 2024 no ni ndatua matua maguka gukorwo ngigithia hamwe na inyu mutumia ucio arumite kure mwana wa Rongai ngucokeria ngatho muno ni undu wa guka gwetikira kuigithia hamwe na ithue o ni undu wa gutwitikia tondu andu Kamau ngwiraga matina thina wa kuigithia andu mena thina magitikiao no horo wigie gwitikio umenye nie hano ngundi njamba njithi rimwe ni tucukagirwo maundu maingi tondu Kamau ni tuonekaga kai hihi tungitahwo na tuona mbeca tutahwo ni maundu turiganwo ni kioneki. Thengio muno Fred Kahura tondu ona ndona ta wathoma meciria makwa uria ngwiciragia tondu ni ngwiciragia atiriri Fred Kahura ndakurora ndirona wi mwanake na oko ni uri na mutumia njitikiria ndigwita mwanake tondu wa miaka ndugwitikite muno tani na Njoroge na wina kambuni we MD kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni uranyita mbeca itwarie ma tondu ingioka na nyuki ngure 350 ri tungigura andu 10 ri icio ni 3.5 million kai Kahura ubitwo atia ko ciaritwo atia ko thomithitio atia kawirutete ki giki wi mundu munini na ni urehokerwo mamilioni ma mbeca ni andu ati wina migunda ya mamilioni ma mbeca iria twachiragia no ngori na miaka kuma 17 nigetha we Kahura toko tutie twakumenya wega. Thengio muno Kamau akang'ethere ndo akiuria kiu na riu umuthi ndona kai wanda guthuthuria muno makiria tondu undu wa kuhekeriga mwanake murungaro wina icoka na wina mauthi mothe ma kwendeka MD aratumirwo mbeca nyingi piu ni andu maragura migunda nginya ngimeruraya ka we u ni wathi mweru. Thengio muno Kamau akang'ethere ndo akiuria kiu nyambe njuge wa mbere nie ndita MD ndi muthuri na muthuri muhonoku. Kamau uhoro wigie kuhonoka ri nyambe ngwire undu umwe ati Ngai angitonya thiini waku Kamau nie ndimurutire wira wona uhoro wigie kuramata ni kuri kindu gwitagwo gucaria na kindu gwitagwo kuramata kuramata ni ta guku tuka twerera andu tukamanengira ciraniro ciao. Kamau akang'ethe ngurire kana nyumite na hindu ingi ngikuhutiri ngikwira nyumite na ngurite ota ciana iria ingi no riri itanamba guthathaura undu ucio kindu kia mbere ni kwamba gwitigira Ngai na kumenya haria Ngai akurutite. Kamau kiria gitumaga especially arume no ngirora kambuni nyingi kana biashara nyingi cirugamaga ni ukoraga ni cia atumia ni undu ki atumia mona tubeca twao ni mahota guthii kuhithira na matire wanangi no ithue tunyitagwo ni karoho fulani wa mbere kaonene ikiona nginya uhoro igi uteti maundu ma mothe monekaga na kindu gitagwo mbeca. Kamau ungi cenjania Ngai na indo cia thi that ni gute uteaga utheri tondu Ngai kana Kristo ni utheri koguo kiria ba gwikira thiini waku ni utheri other than that Kamau akang'etheri ukamenya atiriri niki giatumire Ngai akuhe mweke ucio tondu Kamau one day we shall be accountable ni ngakena muno ni ngwiraga one day tugathi matuini na riria tugathi matuini ni ngakena riria Ngai igua atiriri ati thiini wa kambuni ria ndatongoragia ri ya Golden Dreams tondu gikorwo ndikiri nyika twina chairman Besta Mwona Kagunda twina CEO wa Boy wa Mwangi ndibona hete aha na twina rutia wira othe a wira ri ni ngenda Kamau gugataranirio na andu aria mayumire thuti cia guku thi nigetha mahingirie andu maundu maria manabatara muno. Kamau akang'ethe ngurite ota ciana iria ingi gaciarwo ni mami na baba mari kure mwana wigegania that is Gatundu North. Aya konyu ni igegania tu ni igegania ona kadira kiui Gatundu North na ndiraigu wa mukira ngethi cia Gatundu North riu ku ni kuo mucie gwa kururia ndaciarirwo kundu kuria ri kai Gatundu North ne kumaga uhoro munene waciarirwo ku ndaciarirwo ku ri no njiarirwo ndi mwana wa kana gwitũ ni turi mwana wa mbere wa keri wa gatatu ndi wa kana. Kamau nie ciana iria iguaga nicio cituaga mikwa nigetha ciana iria ingi cikekorwo cikegwatira kana cigakorwo cikenjoy. Kamau thiini wa undu ucio ri na ngwire atiriri kwanja undu fani we last born ni ndi wa kana hena kairitu no hari ihie cia baba ri wena sister ndina sister no hari ihie cia baba ni ndikihingite ki uhoro ucio maundu-ini macio na gakigatha Ngai tuciaritwo uguo turi atano ri Kamau ngakura kana tukarerwo na ngwire ati
mami kana baba akoragwo na mukawa kũrĩa mwana wa Junja Karimũ harĩa mwana wa Gacororo, baba atũrĩra mũkawa-inĩ ũcio nginya tũkaigana, acoka baba no wĩra wa biacara na maũndũ macio mothe. Ndona ndakora kana aciari akwa makĩndera rĩ, mami mathiana kũrĩa gwĩtagwo Kĩnũngi gũtikorwo magĩtua nyeki nigetha makorwo magĩũka kũmĩendia. Mami atwĩte mahũa kũrĩa, atwĩte kahũa gũkũ ũgĩikũrũka kana ũingĩrĩte na njĩra ya Mang'u rĩ, he mwana ũyũ warĩ kahũa mũno na nginya ũmũthĩ ndeciria no gagĩtũire. Mami reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe tũciarĩirwo rũrĩmĩ-inĩ, nĩ igua rũrĩmĩ rũrĩmĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ gaka no tukararia no gũkorwo kwĩna kĩmwĩrĩ. Kamau mwana ũyũ kwĩna mũgũnda, mwana ũyũ gũtirĩ mũgũnda, na mwana ũyũ kwĩna mũgũnda, no ithuĩ twĩka rũrĩmĩ-inĩ karĩa atĩrĩrĩ. Kamau wa Kang'ethe ũmũthĩ ũyũ ingĩhĩtia njĩke mahĩtia, njĩke mistake iria ciĩkagwo nĩ andũ rĩrĩa magĩa kĩndũ mageciria maikare o ta ũrĩa mekwenda gũkũ thĩ, hane kaenda reverse gĩcagi. Kamau wa Kang'ethe ndingĩona kũndũ gwa gwaka tondũ karũrĩmĩ karĩa nĩkĩ karũrĩmĩ karĩa tiga baba onake no gũtigĩrwo nĩ kaguka. Twĩ hamwe baba no magaciarwo magoka magacerehũra rĩngĩ magagakera ona tiga kinyuĩka ona tiga kinyu 3/4 magagatũra rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, baba ena ihinya no menye mũirĩtu nĩ wa gatano, no menye mũirĩtu ena right ya kũgaĩrwo o ta rĩngĩ tũragaĩrwo. Rĩu karũrĩmĩ kau mũkũgayana andũ atano, tũkũgayana andũ atano, mũkũgayana point na tũtingĩeheria aciari. Na nĩkĩo ũrakora mbeũ njĩthĩ marerirĩria aciari ao mangĩringa thĩ kana mangĩehera nĩgetha makorwo makĩgwatĩra kĩndũ kĩu. Kamau tũkĩmenya kana ngĩmenya atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩna ũhoro na niĩ nĩ niĩ ndĩna ũhoro wĩgiĩ gũcenjia, tondũ guka aiko gũtirĩ kĩndũ inũkirie rĩ, baba niĩ ahe gĩthomo rĩ nĩkĩ na nĩngĩ inũkia. Kamau wa Kang'ethe mwena wa ũrĩo rĩ ndakwĩra hena kahũa mũgũnda ũihũire kahũa, mwena wa mũtho rĩ hena mũgũnda Kamau wa Kang'ethe twenjaga ngwacĩ. Na reke ngwĩre bani mami rĩ maitũ wa Ngũi rĩ arokaga thĩinĩ wa mũgũnda wa kahũa thinacara cia kĩroko, aroka thinacara cia kĩroko rĩ agatiga atua kahũa na nĩ kahũa ke nĩ kũrĩmia ararĩmia nĩ kwene na hĩndĩ tũrarĩ gĩbarũa gĩa ciringi 70 Kamau muthenya 70. Kamau wa Kang'ethe gũgĩkorwo kana gũgĩũka atĩ rĩu kahũa karĩthimagwo na kiro irebe mami arĩhagwo ciringi 25 kũiyũria irebe rĩmwe rĩa kahũa tondũ arĩrĩ ũrĩa ũmwendeirie kana ũrĩa ũrarĩma rĩ handũ akĩmũrĩa 70 rĩ 70 no hata gũtua irebe rĩu rĩmwe, koguo tikaba rĩu rĩ ũkĩrutanĩrie wĩna marebe mana wĩna igana. Twĩ hamwe mwambe mũrĩa thate kũu cai na mũkate andũ arĩa mekaga atĩ na nĩega mũno tondũ rĩu akora thate ndũrĩ watigie 70. Kamau wa Kang'ethe wona ndaima cukuru rĩ nĩ niĩ ndatũmagwo ngatware kahũa karĩa gakĩoya, mami nĩ agathurĩte na mami aimerire kũu thaa thita tondũ ingĩrĩ thina mami ambaga gũtũharĩria mami nginya ũmũthĩ ũkagĩra 11 up to date na mĩaka yake na nĩ kũmenyera amenyi tondũ wa system yake. Koguo njĩre andũ arĩa mokagĩra atĩ mokĩra thinacara makauga nĩ mokĩrĩte mũtirĩ muokĩra na ikona kwĩna manokĩra mĩaka mĩingĩ mokĩraga thaa 10 na thinacara cia rũcinĩ. Yes, nĩgetha Kamau wa Kang'ethe tũtikae gũconoka. Kamau ithuĩ twarerwo na kĩnyatha kĩrĩa kĩmwe kĩa gaki kĩrĩa Kamau wa Kang'ethe nĩkĩo gũkoma wathugumĩra ũmenye harĩa ũgũkĩanĩka nĩgetha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wanekĩra nguo iraka atĩrĩ Kamau ithuĩ akĩritwo twagĩra arimũ mũhĩngĩca nĩ wakorire mũhĩngĩca aca mũhĩngĩca nĩ kuga atĩa? Mũhĩngĩca nĩ kahuti keho wacererwo thukuru rĩ kana ũhĩtĩtie rĩ wathiaga nako ũkarekeria mwarimũ wĩra kaĩ ũkuona no mwĩra wa ngoro tego mĩtugo ya ihĩ umĩte haraihu. Nĩ igua Kamau wa Kang'ethe nĩ ndona harĩa umĩte thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ ndanengerwo kahũa gaka rĩ ngatwara ndatwara Gĩthĩi rĩ ndagĩrĩirwo kũrĩhwo ciringi 100 kana ciringi 150. Kamau wa Kang'ethe ndĩna list ya kuota ya cukari, kuota ya mũcere, kuota ya mũtu ũguo nginya ciringi 200 cigathira. Tareke ngwĩre ũndũ ũrĩa na nĩ kuona I'm so passionate nĩgetha andũ makegera kĩndũ kĩrĩa gĩkĩao. Kamau ndathiĩ kwĩ mũtumia ũrĩa rĩ Ngai nĩ amũhurũkĩrie rĩ ndathiĩ kwĩ maitũ ũrĩa rĩ ngamwĩra maitũ ndathima kahũa na goka marebe 5 koguo nĩ ciringi 120 na kĩ na 5 na ndĩ na mathurwo marĩa megũtuĩka boni. Mathurwo maya rĩ marĩhagwo ciringi 15 tondũ boni nĩ hũthaga na nĩ ũkwanĩka no boni nĩcio nacio cioka kilo 2 twĩ hamwe. Koguo wagĩrĩirwo kũnengera ciringi 140. Kamau wa Kang'ethe akangathiĩ gwake ndiakiuma Gĩthĩi kĩndũ thinacara na nuthu thaa 1 akĩingĩra gwake ngamwĩra rĩu ndĩrenda mbeca akanjĩra mbũ ikare thĩ akahe kamũcere ngahũna ngarĩa ngahũna ndarĩkia kũrĩa ngahũna Kamau wa Kang'ethe rĩ ũmenye ndĩrĩ ona list mũhuko ya indo iria ũrenda ũkagũre nduka-inĩ na nĩ niĩ njetereirwo kũrĩo tondũ ciana ici ingĩ nĩ niĩ mwĩhoko wacio tondũ nĩ ndĩgĩtũmirwo nduka kandu ũgĩciria ciothe na kũu bara mandathi
Kengwire kandacirĩire. Tatwire. Kamau akegethe. Nĩguo ndarĩ ndahũna koguo nĩ ndĩkĩna thĩna ihĩ citirĩ maũndũ maingĩ ihĩ bata no cihũne kĩahũna kĩanyua cũrũ nĩ ũguo nĩ ũguo ngano wamenye kĩrĩa ndaheagwo tũrĩkie rĩu rĩ ndanengerwo arĩkia kũingĩra rĩ matiakinya kĩndũ mathaa mathaa igĩrĩ akaingĩra thito ngĩciria andehera mbeca rĩ akandehera mbembe mĩkibũ ĩna na mboco tuge nuthu kilo na nĩ nyũmũ ũgatheithia akanjĩra gũtirĩ mbeca twari horo thaa cigana rĩu thaa ici hwainĩ thaa ĩmwe tumire ĩmwe twĩ thaa igĩrĩ rĩu koguo kinya mũciĩ nĩ kĩndũ ithatũ Kamau akangethe ngainũka ndĩ mũndũ mwehenjeku mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko na mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ gũgũcoka gũikare atĩa mami ngũthiĩ kũmwĩra atĩa ndainũkia mboco ĩyo na mbembe icio ratio nĩ wona ĩhana atĩa ndanengera mami akanjũria atĩrĩrĩ mũtu wĩkũ tondũ nĩguo twetereire nĩgetha tũrĩe mami oyaga mboco iria kana oyaga mbembe iria agatonya na thĩiniĩ Kamau ndacoka kũmenya ndĩ mũndũ mũgima mami atonyaga na thĩiniĩ akarĩra tondũ mami ndũngĩamenyire ena kĩgirĩko koguo kĩrĩa gĩatũma arĩre rĩ tondũ nĩona kĩrĩa mwĩhoko wake harĩa uma rĩ no amba wakoboba na Kamau na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga tũingĩre riko twakĩrĩrie gĩtheri tũkĩinaga nyĩmbo na Kamau akangethe hau nĩ twambire kũinagĩra nyĩmbo tũkĩinagĩra gĩtheri kĩrĩa na twagĩtahagia atĩa o rĩ kĩratherũka rĩ mũgatahia mũkarĩaga koguo ũmenyeke gĩathia gĩkĩhĩagĩra o kanua tondũ maũndũ karĩa mũratahia rĩ nĩko mũrarĩa mũgĩcekaga nĩ thĩna umetoka mbali ndugu yangu nyanya mũgwanja gakinya tũkarĩa gĩtheri tũgakoma no rĩrĩ ũmũthĩ Kamau akangethe gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngainamia kĩhoto kĩa mũtumia ũrĩa kĩa mũndũ ũrĩa umagarire agathiĩ gacĩrĩ ciringi yake wĩyumĩte ta ũrĩa mami eyumaga nake ngwĩre Kamau mwana ũyũ ũngĩ wa mũgũnda ũyũ ũngĩ rĩ gũkorwo na mũgũnda mũnene warĩ ngwacĩ no ngwacĩ tũtingĩarĩire ngwacĩ njega Kamau akangethe twarĩaga ngwacĩ iria cia mathuro mateme mũke mwĩke ũguo mũcerehũre twacikagio harĩa citherũkane na gĩtheri nĩgetha rĩrĩ at least mũgakĩona gĩa gũgakorwo mũkĩhoria nakĩo rũciũ thukuru tondũ Kamau nĩ ũndũ wĩkĩgirĩko mũnene ũndũ wĩkĩha mũno kuoneka no kuĩte mũkang'o nĩ gĩtarĩ mboco gĩtagwo gĩkang'o kuoneka ũkuĩte gĩkang'o nĩ ũgũthekererwo na mwana ũrĩa ũngĩ akuĩte cabaci na nyama na ngũkũ nĩ ũgũthekererwo ndũgũthekererwo na sausage ciĩ hau imagine rĩu ũrĩa twacokaga gwĩka nawe na gĩkang'o nani na gĩkang'o ũrĩa twacokaga gwĩka Kamau akangethe rĩ twakuaga ngwacĩ iria tondũ cindeme na ciĩ hĩu ntango nĩ ũrĩkĩmenya thĩrĩ kĩoirwo ndũrĩmenya ningĩ ũkũrĩa ũrĩkunũra gacuku gaku ũguo ũkarĩra hau ndũkwenda ũyũ wĩ mwena haya Kamau we nĩ ũrĩ wakora gĩtheri kĩgandu aca ndũrĩ wakora reke ngwĩre Kamau nĩ indo fresh you are very rich my friend niĩ ndirĩte gĩtheri kĩgandu ona ndiũĩ kũganda nĩ kuga atĩa Kamau kwanyu gũtirĩ gwathambio gĩtheri aca hau Kamau ndũrĩ wakora makerũro atĩ makerũro nĩkĩ kĩu reke ngwĩre Kamau ithuĩ kĩgetheri kĩrĩa kĩagandaga gĩkagucũkaga twĩ hamwe ta thuiti ya gũtanukwo kĩagucũka gĩgathambio gĩgacokio riko mũkanyua maĩ mau tũkanyua ndwĩmanyua maheagwo mbũri maheagwo mbũri makerũro nĩkĩ makerũro nĩ thubu wa gĩtheri warĩkia gũtherũka rĩ mau nĩmo makerũro mau nĩmo makerũro Kamau akangethe ũguo nĩguo tũkũrĩte ũhinyaru-inĩ ũcio koguo rĩ tumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro kĩrathũkio nĩ septic nĩkĩo thimũ ĩrathirĩre tondũ septic no ameneka rima hakuhĩ no tumĩte kũraihu ta tĩri wa kĩoro nĩ ũndũ ũguo Kamau akangethe wanjũria atĩrĩrĩ na ithuĩ kana kahũra rĩ ũkehokeka thĩinĩ wa mamirioni ma andũ ma mbeca iria andũ marekĩra ngiri igana customer ekĩra atĩ na ndũgakorwo ũgĩcenjia Kamau people change because of so many things ndireciria kwĩ ũndũ itonete Kamau I have been street njikarĩte thĩinĩ wa street cia Nairobi na nĩkĩo ona very passionate horo igi street cia Nairobi Kamau ngwĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ family street-inĩ ĩumire korwo na mahĩtia one kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna street children na street families mũno nĩ andũ arĩa
thuri ao mahurukire marike kuhuruka ri makihamurithio makirwo moko mwe kamu ungicoka atia urie ciringi ya mutumia ucio umagarire uratwirorera na gathimu gake thoko Kamau ungihota atia korwo ati mundu ri eyumite tore maitu eyumaga thini wa ciringi ri honokaine getha tuthome riu onake aramihonokia nigetha ciana ciake cigaikara wega ucoke Kamau ucoke uthaka nayo no Kamau kurabatara mundu umwe tu ndakurire gutire na thina ohoro ya andu kuigithia andu mena thina mangihokau and that's why Kamau you cannot ndungieherania kambuni ya Golden Dream na kindu gitagwo title riu Golden Dreams Land and Properties Limited aria utangimeherania na title ndona ina title haha yes ndiramenya cine ciako kahura ni ugutwira ni ciako ni ndona wina mafu na tukuigithia ko yes indo ciako indo itigarire ko Kamau Kang'ethe ici ni ciako title toka kuigira kure mwana wa Malindi Precious Gardens ugiona thini wa title yaku yandikitwo hari iguru title deed igacoka ndikwo title number that is Malindi Ramada igacoka heo namba namba iyo yandikitwo yaku yandikitwo 1554 na yo yako yandikitwo 1134 Kamau Kang'ethe tukiari horo wigie mafu na tukiari kindu gitagwo hereditary title deed gikwira ati mugunda wa Malindi Precious Gardens na andu aria marekite gukora makigithia na ndimere ati title cianyu nginya aria marathire mweri uyu Kamau marathire Malindi turokira turanire tuga atiriri ati tugutwara andu na ndege turamatwara kure wa mwana wa Malindi na ngure atiri Kamau Kang'ethe kure mwana wa Malindi Precious Gardens ri title ciao nicio ici karibu no digathome ritwa ni digathome ritwa thoma title number ino title number e haha 1544 approximate area 0.045 hectare HA aboroga mera hau 1544 haya 1544 Kamau ri ino muone title iyo ri tarwaka niwe ucio hau 1544 na title mafu no Kamau yumite ku Yumete Kilifi District Ramada Settlement Scheme. This is amended map. Nwanyita? Ya mugunda na title yo wathoma. Tanyita mwana ucio waku. Yes. Koguo 1544 witu ri ni woyo haha na niwe ucio wi hau. Kamau ni kuga atiriri ati uyu muigithia ri already kie giake mugunda wothe twamendete no gatinangio na kie giki giake ri already kina title Kamau thina uria tukorwo twina guo ri ni ati warikia kugura ri ugutura na mai ndari ugutura na mai na ndaginya ri nigetha ukorwo kigwate title deed yaku tondu thina uria munene muno muigithia arikia gukira mbeca ni hindi ria agakorwo kigwatira title na nikio ndakwira u select anyone na umenye mafu iyo niyo eno na mwene mugunda ucio ari haha na namba yake nino ndamiona hamwe Kamau Kang'ethe ndona mugunda ukoragwo mugima ukagaywo na murutwite ginya mabara manene muno ndona uguo yes guku ru ready atia guko mwana wa Malindi Precious Gardens ri turendia ciringi 130 cash kuri muguri wa cash na ngwire Kamau Kang'ethe tutorana na ndege wirore haria andu acio ni ndeke macuka mareke gucuka ndeke tugacoka tukamatwara ina VIP Airbnb ya Golden Dreams Land and Properties Limited ario niyo ya Kamau tukamoya na bathi to very executive ta jet lag area ni ndona mugo makomborera indo cia goro ni mugacokia ni mukahonokia kindu haha Kamau gukuringana mwitu andu na maundu ma goro ndege ya goro mukawa wa goro mugunda wa goro takora tukamatwara kirugo to Malindi ene ni Kensalt kuri niko cumbi ukuragio niko cumbi umaga tucoka tukaigira Kamau Kang'ethe thini wa marereni tucoka tukagira thini wa mugunda togu akorwo kiuga are ni andu message visit me mugunda-ini na ni mugunda mokire kuona na aria maumagarire na ndege aya ni igithia aria maumite thini wa ceceni Inoro TV Inoro rucini aria nio maratwirorera macoka kuko makiona mugunda ri tukamotwara thini wa hugururu-ini ciria rire ni rio iria ria ocean ni ocean riu rio hinde kai ni horo mwega ucio niguo horo mugunda wa 50 by 100 tukamendiri 130,000 cash
twi hamwe Ngirigana rĩa thate. ngirigana rĩa thate Mũndũ no waciona icio. na nĩ inclusive na title Nginya taitũ handũ atũra gũkũ tũhinyanĩte rĩ. Ngirigana rĩa thate mũndũ no one. na nĩ kũrĩ mũndũ No ũrĩhe kahora. Yeni kũrĩ mũgũri wa kahora rĩ nĩ ngirigana rĩa 50 twi hamwe Nokia na kĩo kĩa 100 by 100 arĩo nĩ 50 by 100 igĩrĩ anĩo kuota rĩ tukamendire ciringi 200 tu inclusive of title deed kama waka ngethe wona twarĩkia gũkorwo tũgĩka ũguo rĩ tukamera atĩ tũtwaranaga na ndege na tũmacokagia na ndege na tarĩki 1 kĩrĩa gĩtwo June arĩo nĩ Saturday no nĩ tũgakorwo tũkĩmatwara ũrabatara gwĩka atĩ ũkorwo kĩbuku na ciringi 50 thĩinĩ wa namba itũ ya thimũ nĩ 0718 00 4455 0718 00 4455 twĩna kũngĩ na kũngĩ ĩni ndũgĩtwĩre nĩ kũ nĩ ũndũ wa mathaa Kamau waka ngethe tuma hau rĩ tukamarehe gũkũ kana tukamatwara thĩinĩ wa Success Gardens Makutano. Success Gardens Makutano. Yes. Wĩna mbica cia kũndũ kũu tondũ he mũndũ ũroria ciĩkũ. Makutano. Twĩna mbica cia kũrĩa mwena wa Makutano. Success Gardens Makutano. Niwe no Kamau waka ngethe ucio niguo mugunda no ucio niguo uma kiria twakwirira ha nikio koraga ground mugunda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũrĩma mugunda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũigithia na mugunda ũyũ nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa kũhe mbeca matuko-inĩ maku ma thutha ũtinangĩtie atĩa 50 by 100 ĩrĩa tũrendia 775,000 no nĩ tũkoretwo twĩna offer na andũ magatũri tũtikamba kũnina offer ĩyo na njuge ĩrĩ oho ĩrĩa tũrendia ciringi 699 699,000 kama ĩno nĩ interchange ya kũndũ gũgwĩtwo harĩa Makutano Junction na ĩno nĩ Makutano ma Mwea tũtherie hau kuma Makutano ma Mwea rĩ ũkaingĩra na barabara ĩyo kilomita 1 ugacoka ingira mita 700 ugakinya thini wa mugunda ucio no komeire barabara-inĩ iyo tuhamo kama waka ngethe thini wa mugunda uyu ri tugatinangia 50 by 100 na kwina neighbors koguo we tiwe wathi kwamberia muturire uri nyika kwina muoyo Kamau kwina kundu ungihoya thagiri no ngihoya muhu no heo Kamau waka ngethe reke gukure kaundu kangi ithio tugikura muhu wari wa bata muno matuko-ini macio to niguo wateithagiriria gukorwo kihata nyumba oro hamwe na gucokereria nyumba ugatukanio na mai ma ng'ombe ona thuraku cingiokire ri ihe ciaragwo itahia muhu na ngio bas cite kuria thome na thuraku itingikira hau Kamau waka ngethe koguo ndimere atiriri ungibatara ukihoya muhu ihinda ta riu ri kwina neighbor koguo ni kundu already kwina aikari Kamau twamba kuyuria atiriri korwo ni nie Fred Kahura ri ndakorwo ndi uhinyaru-ini wa undu ri kana for example ndira guthamiria family yakwa kana njiarwa ciakwa ri hau ndathie nie ndita nie MD ri no thie ndimatware kana no thie hote kwambiria muturire hau once we answer that tukamacagurira kundu kwina muturire and that's why as Golden Dreams Land and Properties Limited uria twikaga ni gutigirira ati kiria twamerira nikio marakora ground 775 yes Makutano Success Gardens yes mundu aranirie na Golden Dreams Land and Properties Limited ona kahora no turihe kugerera namba ya thimu 0718 00 4455 0718 004455 na site visit kuri mundu ungienda guthie ona umuthi uyu ni tukumutwara kuri mundu ungienda guthie muthenya wa rucio ni tukumutwara kuri mundu ungioneka muthenya wa Saturday aria ange magithie Malindi ri ni tukumutwara Kamau waka ngethe riu koguo thini wa mugunda ucio ri no igwa na umenye kuri mundu ungienda kuhura o kahora ri tutike na a very good payment plan up to 6 months ukaruta ciringi 300 icingi ukarike kwa ihinda ria mieri 6 na kuri mundu takinyite 300 ri ukatwaranirie Kamau waka ngithe tondu no korota na ciringi 300 no uge atiriri ni ngihota kuriha na ihinda ria mieri 6 koguo ndugetigire wi kuraihu araniria na ithu kugera 0718 00 4455 ndenda turikie kahura he kungi tutigitie riu turikirerie biu nigetha tuthie mahoya ma bururi bururi ni urahoerwo muthi na ni wega muno kuhoya
nĩ wega mũno kũhoya na nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩhoera bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno reke tũhoere bũrũri tondũ tũhanĩte kaĩ nĩ kũritũ Kamau nĩ kũritũ ti kwega tũhoere bũrũri na tũhoere na kinyi na kigi haya tucoka kũrĩa mwena wa Malindi o rĩngĩ kahe kĩndũ watigia tũkĩrĩkia tarĩki ĩmwe ndikĩmere tarĩki ĩmwe mweri wa ĩtandatũ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tugakorwo tũgũtwara kũrĩa mwena wa Malindi na tũgũgũtwara na ndege ndĩmere atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi town ndagĩka 25 kuma Malindi town ndiramenya tokorwo hihi uri ratwetha rahota gukorwo thimu busy no ndimere atiri ona thutha uyu no tugukorwo tukimahurira na ni tugathi muthenya wa Saturday kuri mundu ngenda gukorwo agithie muthenya wa Saturday ri itikira tu kuoya namba eno ya thimu ya 0718004455 ndimere atiri kama waka ngethe ati muthenya uyu tugakorwo twina ihinda riega muno to tukamatwara na ndege na tumacokie na ki na tumacokie na ndege na tukoima JKIA thini the 6 cia kiroko no ndege ikuraga 7:10 no nginya ukorwo kinyite nuthu ithaa mbere ya gukorwo ukihaica ndege tumatwara ndagika 50 tumatwara kure mwana wa Malindi twakinya Malindi ri tumatware thini wa makoro makiria breakfast mariko gukora makiria breakfast tucoka tumatware thini wa mugunda witu Kamau tukomeire barabara ya Malindi Marereni Lamu highway Kamau akangethe jugia tiriri na nindi support omwe wa 1 man 1 vote 1 shilling arege maraiga 1 man 1 kilometer ndemera tiri tungitikirio tungihe mwekeri ithwe aturari ruthiomi ruru Kamau nginya madero riwa kambuni ya Golden Dreams egetinangia migunda nema nigetha tukigana ni ithuothe na reke ngure Kamau ucio ni uko undu mwega muno tondu ithwe tutiri na thina wa kure tuguthie bata ni tuone thayu witu na kure tukurutira wira 0718004455 tumera tiriri guthie ithwe tutiri hagia ndege twi hamwe mbeca ici ngirigana ria 30 ri icurari hakaci ri ni inclusive na mbeca ku cia ndege nikio twiraga andu mabuku na ci 50,000 kuri mundu yuri atiriri ora ukaya buku joka hindi kore nderwo ati u ningirikire cia ndege Kamau site visit cito ciothe tutwaranaga tutirihagia tutwaranaga free neguo na taito tiueno ni cio ndena cio taito ni cici nyinge ma ndena kirema kia taito kia ngucokeria to ni indo ciaku kahura uthie na wega icio unengere aigithia thengio muno ndona maritwa ni tofauti aigithia ni tofauti icio ni makiria ma title deed 200 God bless you. Thengio muno kama wakangethe ndanyiha muno nenda cokia ngatho na njokerie ro media ngatho hamwe na Inoro Rucine ni undu wa gutwamukagira na gwitikagira tukorwo tukimemerekia gugu kwanyu na njire ati igithia othe hamwe na kama wakangethe ndimwire ati gutiri hindi mugaconoka ni undu wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited aria mwekoda guthie mukore mwana wa Matu aria mwekoda guthie kure mwana wa Makutano aria mwekoda guthie kure mwana wa Malindi na baito ni huthu muno ni 07180044 550718004455 kiririria we urona kai gutari na mwihoko ni amu tumite uhinyaru-ini ucio no nake Ngai ni okaga kagurania maundu wona warekia kumuhoka ukwira wihoke Ngai utigana na thina na muthenya umwe ni ukaina ruimbo rweru ndacokia ngatho ngauga murathime mugie na muthenya mwega mugie na kiumia kiega aria tugucemania thini wa ofisi aria mekoda guka gucera ni kuria wa ofisi ona mone ndaguka gucera Kamau cera tumenye twiku tukokore mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu. Asante rwimbo rweru wendete rwimbo ruriku tungeina Kamau wakang'ethe rwimbo ruria rwikagira ngoro yakwa hinya ni rwimbo rwa icoki Jaura icoki riri rwiretwo ni Shiko Alice tondu rwimbo ruru ni horo wigi icoki riria ndanakorwo ndiri nario thini wa muturire no ngitua ngaminyororo ya gukorwo ngitigira ati ni ndakorwo ngituika mundu koguo twina mweke mwega wa gutuika kiria tungienda Ngai atuteithie twine hanini Jaura icoki riri ni riranogia Jaura merigo todo
This is my son, with whom I am well pleased.